Itora ria wa Mwangi gicigo-ini kia ubunge kia Gatũndũ ya mũhuro kaunti-ini ya Kiambu rihumbikitwo ni itu ria kieha thutha wa Peter Gitau wa miaka 38 guthikanio ni tĩri na mahiga ari muoyo kware-ini yake ya Gathiaka itura-ini riu. Ni ahorirwo thimu ndi gicagi nderwo gitonga gitu ni giathikwo ni tĩri ndoya nduthi ndahanyuka naikora nima ni muthike tokimumburia na toikora ndakiriho ni twahiuha o ta uria kwahotekeka tuyuka kumugeria kumuhonokia ria twikora metĩri-ini no twakora ni Peter Gitau eika na ni twageria turi andu aria othe twakorwo twikinya itura handu hau na tukigeria kumuhonokia kwa bahati mbaya ni twakora ni arikitie kuhuruka ona ni muhunjia muthuri ucio koguo ni mundu thiini wa community ni mundu tui na twaigua ni agwirwo ni mahiga kware-ini yake haria arutaga mutu twagiuka turi andu aingi itura riothe ni reumira koguo ni kieha kinene muno hari itura riri ritu ni gutigwo ni umwe witu tondu ni mwanake wirutĩire ungirora andu aya othe ni gukoragwa mandikite. Mutino uyu uri urahanikira mathaa-ini ma hwaini urekwirwo gucungiririo ni uhuthu wa tĩri na mahiga kumana na baruti iria iratuthuritwo mathaa-ini ma rucini niguo kuhuthiria aruti yake a wira wa kwenja mahiga. Gitau arahovanirio agithurima wira uria urarutitwo rucini. Ukuhuritwo baruti rucini ya kuhuthia mahiga riu ngwiciria ni athukirie tĩri wa gikate na no heriga ungi wa ribukiirwo ni baruti cio mahuraga ona korwo cio fortunately ndakuire na ndreciria ni close relative ucio ututigite umuthi uyu koguo ngona hena challenge na undu utangikwo thiini wa kware no hihi no tuthii na mbere na kuruse andu angi. Gitau arandikite wira arume makiria ya 10 aria riu matigitwo matare na uboco wao muthenya na marakaira thirikari ya kaunti ya Kiambu kugacirithia wira wao kuona kuri na ugwati muingi indi matire na wiki macereini ma wira. Ti wendi witu gukorwo tukiruta tondu ni wira muritu muno na mundu ni anogaga na ni kwaga mawira nikuo gutuma tuikie mioyo itu hatikaini tondu o ihinda ritarathiite haraihu o haha ni harathikitwo mundu ungi ni tĩri o ta uyu na arathikitwo hari uguo na ni twagikarire tutari na mawira ona turi ona guo wa kuona umwe witu ni arikitie guthikwo ni twacokire tugicokereria tondu tutire na thawa ici ingi tutithie kuiya turage thirikari gitio koguo tukoragwo na mathina maingi uhoro wigie tĩri ndari ta iria turutaga nacio ni ukumiringa na kibuiri thaingi kaineka ona kuri amwe itu ungikora matire magego tondu wa guthire ndari kiunike kimuringa uthiu ikimumunya magego ni ukora ungiona na cuma kuguru ya muringire gicere amiringe giatuka gicere giingira thiini wa kuguru. Aruti aya a wira marahoya guteithiririo na indo cia kumagitira mari wira-ini hamwe na macini cia kumahuthiria wira wa wenji wa mahiga kuringana na ugwati uria uri ho. Koguo no tungihoya tondu twarikia kuherwo ni gitonga gitu kiria turehokaga muno thirikari irore uria ngituteithia na nigetha turute wira-ini wa kware ici tondu itigite maica maitu ma andu aingi hatikaini ta riu Peter Gitau ucio arikia kuhuruka ni atiga family yake na ciana ciake riu onao matigwo me hatikaini matari mundu uria mategemeaga. Mwiri wa mutigairiti Peter Gitau ukomete mucari-ini ya thibitari munene wa Gatũndũ riri mihango ya mathiko yambikitwo. Andu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.